hapa na hapa tondona mukihurwo muno murero inyu mutwarago president mahoya Mount Kenya na mukamumagaria githie maendeleo kuria kungi no ndauga umuthi nyuma Narok mahoya na ndigo cia Narok ekire Mount Kenya na weekend ile ngakona na Ikuru na kuno Rift Valley na weekend ile ngagakorwo Machakos mahoya tondu edition cia okiumia na mwecimu ane go confirm toro ria twena mahoya manyandarwa besides mahoya nitugia na ithu na kanya tatongoria ga kwaria uhoro wa miradi mwecimu haha no akwire ithu taru tandu nyandarwa rira president yokire hari benefit nyingi muno twaripire ya kugea na augire wega muno mwecimu Kwenya ati ni opportunity yake ya mbere kumarira twikire mubunge kugea na kanya ga kwaria president yakwa tukiyokura cia iria 20 nicio turarumirira iteithia andu aitu barabara ĩrĩa ĩgiĩte mwecimu ũyũ ya kuma Ndonyo Njerũ gũthiĩ Hithe ĩgĩte na thĩna mũno nĩ ũndũ wa gũkanjwo nĩ mũtitũ president akiuga barabara ĩyo nĩ gwakwo barabara nyingĩ iria ikwamĩte mwecimu nĩ ũĩ nyingĩ nĩ ciakwamire hĩndĩ ĩno kũrakĩ na maũndũ maingĩ nyingĩ president agĩkomite atĩ nĩ egwĩka atĩ agĩtwĩrĩra andũ a Nyandarua nĩ gũtũhe dryer tondũ andũ arĩa mararĩ mapaithethera Nyandarua matwaraga mahũa makomithio na Ikuru ũguo mũndũ akĩaria ũhoro wa ndemu iria ithatũ igũkĩenjwo ya Pesi ya Kĩnja na ya Marewa na maundu maria aririe muthenya ucio tukite mahoya uguo mundu kuga ati ngwarikia kuhoya gutiri maundu magetoragia mamaendeleo mundu ucio aiko akiaria maundu matare mama tondu ni undu waragio king'ang'a-ini mweshimua agia na kanya o ni aririe abunge itu othe atano ni maririe umanrep itu ni aririe ni ndaririe governor ni aririe na tukiaria maundu maria he maria ona makuhinga o hau na he maria tukwiriro thutha-ini right Zakari reke twigire direct no tondu ndona andu igiru githurano keri mweri wa kanana mwaka ucio rathirire twekwe kunina mwaka ungi kumaria githurano giekirwo na hihi still no kuona kuri ona ndereti cioteti no waikirie kura atia no taikirie kura atia no wanyita baruo no tanyita baruo kwina ndereti nyona andu makiuga riu bururi ni uthie na mbere andu mambe maiga kando maundu moteti ndio kana gaka niko kanya kega kwamba kuiga uteti kando bururi uthie na mbere riu undu kuri gacuri gukwira wa mane ati uteti nduthiraga na uteti uthakagwo at different levels kwina level ya andu magietha giti uteti no muhaka uhurwo nigetha mundu renda giti agikione kwina uteti uhuragwo thutha wa wona giti na especially ru hari apex hari rugongo muno wate no muhaka andu aria makunyitiriire muno magituike beneficiaries a uthamaki ucio methaga turuta tukiaria motha githurano giki kirari kiritu muno tondu kuri andu mararihite thogora munene muno na njira nyingi rugora muru ta deputy president na president ni magereire njira yari ndito muno maiguaga ni mahumilitetwo na makagererio ruo-ini and which is true riu haria manyiteirio thamaki ni maiguire hena relief yoka na kuri na andu mamateithagiriria matamarekirie ni tondu wa gukorwo ati hinda riari rito yes no ni marugamire nao naturally no ku expect ati ni serious ege gugiuka thutha wa githurano na niwe koretwo ikuo president na deputy president makigeria riu gwetha balance nigetha kinya mundu uri otathurire thirikari ino aigue ni atuika part and parcel of it no to hiki mundu haria hikanagio kagia na time ya honeymoon ukamba uka glory ugagikena na ugeka tobo kari maundu ma musingi nigetha muci ukirugame that is what is happening with this government I think no to mahe benefit yo ya ati no muhaka maigue ni mekwira andu ngani ni mwatoire kura na njira nene muno ni turamucokeria ngatho ni tugwika tumaundu tuna tuna aria magituhuraga nao me thirikari ni amwe magiuke tuohere aria tukuohera aria mabatie kuohera tondu matingihota gu support agenda ya thirikari mata supportaga matetikitie makiehere mekire andu aria mekumateithiriria kuruta wira that is very much okay na direciria he andu matete ikinya no ni ku expect ati ni kuri na siasa riu cia post election haya then hena issue no ya mundu reigwa ne yirwo na agietha kihoto gia kigoti ni gikiaga ni metagwo opposition mundu ucio nake no muhaka eke whatever it takes nigetha hote ku retain constituency yake riu within opposition na ni relevance agwe ni dia hotetwo iruno yake ni kuyo keyetwo na agihota ku maintain momentum weo towards the end riu ni constituency yake agakorwo bado nayo ugwe na chance araigwe na chance ya wathana bururi matuko maria megwika akorwo ni agaikorwo ho mwathani enda so whatever is happening kana ndoro reke kahinda-ini riri it is okay no ndu mwe wa bata muno ngwenda kuga ni ati siasa no ndibatiire gwituma amikurekwo escalate kana ya batire muno to the detriment ya mundu wa kawaida to ringi andu matimenyaga ati ningi mwaki wakio muno wanene hawa siasa uri ona hathara yaguo
Tru maundu mayarona magikwo ni Raila Odinga ma mishemanio no rone gikwo ingihitie nyite thinga gutwike ati riu no kwambia maandamano na fujo biashara itu iguthie thi ratings itu international ciambia guikuruka uguo biashara ni kurema and therefore thirikari ikorwo na thina wa kuhingia maundu maria irabatara kuhingia tru for example ni gukwira gacuri kwina thina munene muno wa cost of living na this is not the making of this government kana undu rehetwo ni thirikari ino irokire ina murigo ira inheritire kuma thirikari ya President Uhuru Kenyatta na gwacoka ukagia na mine other issues iragituma uchumi ugitwike ti mwega na thirikari ki address maundu maya kwina ruo runene muno a Kenya mekugerera kugatwika ni ahota gu stabilize ru exchange rate doni dola no 133 at 133 uguo ni kuga atiriri kuma 2022 kana from 2020 kinya haria turi dola ihejete na about 30% dola ihejete uguo ni kuga iguru ukira kinya interest rate uguo thirikari hari undu irika nigetha gutwike dola yo ne ikuruka na ihote na interest rate kuri interest rate iri ko nigetha andura maholdete dollars macirekererie na ni kuga atireke ndiki gacuri tondu this is very important interest rates no ciria batira ako dollar ne guikuruka nigetha andura maholdete dollars macirekere to the market on mekuona they are going to lose money that way wone kwagia na equilibrium riu ati cost of living niambia guikuruka tondu mbeca iria andu mena cina purchasing power iguru kana hinya wa kugura no wongerereka tondu mbeca ni ciakigia na value kiasi so he maundu turagerera politically and economically andu amareka siasa mena opportunity rede muno ya kwira Kenya nzura mena thina no mutiri mundu raheana solution ati nigetha tumie thina ini uyu hena ruo tukugera onako ni short term twitikire tukugera President Ruto heno ndwareka ni arauga ni kwendia government owned companies it is part of maundu maria mabati gwikwo nigetha thirikari yone mbeca andu acio mena mbeca dollars icio maigue hena opportunity oneka ya thini wa kambuni cia thirikari akone kambuni cia make profit ta KPC marekererie mbeca icio magure thirikari igena dollars ukwambia kuona dola yambia guikuruka tondu thirikari reserve yao ni yathie iguru mundu gwitwo Methu nderetio ya kwendia indo imwe cia thirikari kambuni parastatus na maundu ma muthemba ucio ni nyona rimwe kirehe friction nene muno tondu igua andu makiuga thirikari irenda kwendia indo citu indo cia Kenya no kegwo gukirwo ona no ko ikuri andu me thirikari marenda kwigurira indo icio cia thirikari nigetha meteithie nacio bere kaundu kamwe kagwetwo hana no nyenda gugekirira hinya na nigetha tukinye uhoro wa kwendia indo imwe cia thirikari ni ati hihi no mwikore muirima-ini na muone irima riri twaingira tukithii na mbere kwenja na tukaremwo ni kuriuma deficit ya budget iria twinayo mwaka uyu iria turahuthira ni bilioni 860 kana rari bilioni 800 nigetha ahote guka deficit iria eno ya budget habati gukomba hakuhi bilioni 900 undu wa mbere ni kuma rira ingirire ni kwagire na budget slash nene muno ya mahuthiro maingi Mheshimiwa Kwenya ni mubunge ni oyi ni ndi cia manua kamite ni njui ati ona kamite yakwa iria ni ndongoragia mbeca ciao imwe ni ciarengirwo ukirwo gutiguthio thabari nigetha thirikari ihote gukorwo ikigeria gu save mbeca gicunji kiganona no nginya ogwo arauga no nginya kugere hihi na gicunji kinini kiria gigwikombwo tondu ndakikihota gukiriha kana commit deficit ya bilioni 900 na rita rimwe ni undu gradual ugubatara save bilioni 200 mwaka uyu bilioni 300 mwaka uyu bilioni nginya heria turi hota gukorwo ati ithui ni twahota gu sustain economy itu na haria tukahota gu sustain economy itu ni gukorwo ati mbeca iria turareha ithui igoti nicio turahota ni ira finance budget itu uguo kiugo kimwe kiragwetwo na ni kiracokerwo kaingi muno ni uhoro uragwetwo wa magoti na ni njiguire andu aria mauma mucemanio wa Jakaranda makigweta muno no haria maundu mamwe mararia matari mama makuga ati coincide hihi andu matikare magoti hari kaundu kamwe bururi uyu no andu milioni 50 gicunji kia Akenya aria marihaga igoti matikinyete milioni 12 uguo hena milioni hakuhi 40 tuge hihi andu agima neta milioni 30 kana
35 kwina andu hakuhi milioni 20 mata participataga waki-inĩ wa bũrũri na nĩguo ũndũ ũrĩa KRA hakwa niĩ ndĩ ta mũmbunge na tondũ ũcio nĩ wĩra witũ wa kũhĩtũkia regulation ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩ kũ broaden the tax net handũ ha kũhinyĩrĩrio mũndũ ũrĩa ũrengagwo igoti tarĩu akorwo nĩ Kwenya tondũ arĩ na mũcara nĩ mũhũthũ mũno kũrenga igoti tondũ no kuongera PI no kũrengera mita-inĩ kana hihi rĩngĩ ũguo onaga ũhoro wa thitima atĩ warĩha token ya thitima ukona nĩ wekĩrwo inflation rate nĩ wekĩrwo tax ino kana maguta tondũ namo makome mahũthũ mũno kũrenga tondũ ũrarengera mita-inĩ tũngĩaga kũ expand tax net andũ aingĩ mũno makona nĩ marahota kũrĩha magoti na tũcoke twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo national values cia nationalism tondũ ũhoro wa kũrĩha igoti nĩ ũndũ wa nationalism ya kũmenya atĩ tũrarĩha igoti nĩgetha twake bũrũri tũtirarĩha igoti nĩgetha tũhinyĩrĩrio so mau nĩ maũndũ maya gũthiĩ mathiĩte kahora ũhoro wa wendia wa hau igoti wathikĩrĩria ndereti njiguaga andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ hiona kĩrĩa gĩtũma andũ aingĩ mage gũkorwo na conviction ya kũrĩha igoti mũno mega ona rĩrĩhwo nĩ rĩkũiywo tondũ one scandal after another nĩ tũigua ti thirikari ĩno na ti wengi scandal nĩ maũndũ ma kawaida ũkaigua andũ makiuga cigũkĩiywo with time o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ noguo ona mĩiyĩre ya mbeca ĩthiaga ĩkunderetio ũngĩririkana ndeto ta cia Anglo Leasing mbeca iria ciaragwo cihetwo ciarĩ bilioni 100 ũngĩkira in your mind ũgerie kũririkana rĩrĩa kwaiguĩkĩte gĩskando kĩa mũhĩrĩga ũcio in the last 2-3-5 years ukona hihi na no ku enhance ona system cia thirikari iria ciĩkĩrĩtwo tondũ katiba gaitũ ti deficient nĩ kaheta EACC hinya hakahe DCI hinya na honge iria ingĩ na mbunge ho tondũ nĩ wĩra witũ wa oversight especially ona ithuĩ wĩra witũ article 96 ya katiba gũtigĩrĩra mbunge mbeca iria ciothe twarĩha no on the flip of it mũndũ wake na arora akia thitima gwake nĩ agĩrĩirwo kũmenya thitima ĩkĩrĩtwo na igoti mwana wake athiĩ cukuru arĩhĩirwo basarĩ akamenya basarĩ ĩyo ĩrĩhĩtwo na igoti ahingũrĩra maĩ mũberethi akamenya maĩ macio mekĩte atĩa na ona bara gĩitwo maramu na maũndũ marĩa mangĩ so over time nĩ tũgũthiĩ twĩkĩrĩte maũndũ macio ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ wa gweta wa kerĩ nĩ ũhoro wa wendia wa indo cia thirikari sometimes niĩ mwenyewe na niĩ I'm a political scientist and an economics minor rĩmwe nĩ ndigagwo nĩ nyonaga no tũhe kwendia hihi honge imwe cia thirikari no nĩ nyonaga rĩmwe ta thirikari korwo no ngo ndĩ mũtongoria wa harĩa igũrũ he maũndũ mamwe itangĩtĩkĩria thirikari ĩke ta ndionaga ta he gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma thirikari ĩkorwo ĩna mĩkawa na gũtirĩ na deficiency ya mĩkawa kuma kwĩ private individuals investors nĩ makĩte mĩkawa yao nayo thirikari ĩgakorwo ĩna mĩkawa yayo ĩrakomborithia na mĩkawa ĩthondeka hathara year in year out mũkawa waku na akoneka mũkawa kanini atĩa nĩ gathondeka baida no mũkawa wa thirikari ona wako wĩ 5 star wothe ũkoraga no hathara ũreka so unless thirikari make painful decisions sometimes of shedding off some of such redundant tondũ icio ti investment irateithia na mũingĩ in fact no gũtũhinyĩrĩria tondũ magĩa na deficit ile to mbeca cingĩhororagĩrwo ho magĩa na deficit rĩngĩ makaruta wĩra mwaka mũgima na gũtirĩ mũndũ marendaria na thirĩ na gũtirĩ mũndũ ũramakomba no mũico wa mwaka mena thirĩ magaitirwo mbeca ingĩ ultimately kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno and it is very important nĩ regulation iria tũgũthondeka ũhoro wa take over cia maũndũ macio nĩgetha niĩ na Kwenya na arĩa angĩ tũkorwo ti ithuĩ twakiuga tũhĩtũkie mawatho ma gũkorwo twendia indo cia thirikari na nĩ ithuĩ tũraheo priority ya mbere ya kũgũra indo icio cia thirikari. Kwenya rĩ nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ gũkorwo wĩ mbunge second term budget ĩno ya bũrũri tũraria ũhoro wayo ĩhĩtũkagĩra mbunge ona mbeca ici tũraigua cirekĩrwo thĩinĩ wa honge iria itakoragwo ikimake profit cihĩtũkagio no mbunge ambunge mũregaga kuga aca tũtikũhĩtũkia ĩno nĩkĩ nĩ twarega kũheano tũkũheano ici gacuri gũtirĩ ũndũ mũritũ na ndego with sincerity tondũ nĩjũ nĩ ũkoretwo na mbunge ũkĩreport maũndũ ta kũbinga budget atĩ tuĩke nĩ wa mĩteanĩria yothe ũhoro wa budget ũkanvasagwo in the back room na tondũ ũrĩa tũrakoretwo twĩna facilities njega na tũgakorwo twĩ credit worthy tũtirekinyĩte handũ ha gwĩciria facility ono ĩtuĩke abused in the sense that tũka overborrow na ventures kana kũrĩa tũraikia mbeca icio itirĩ no hoti wa gũcokia mbeca icio kũrĩ coffers citũ nĩgetha tũhote gũcirĩha tũkaga gwĩciria ta business people tarĩu ũngĩciria ũhoro wa some of the investments kwenda gũcindagĩcigweta cirekirwo nĩ thirikari ya President Uhuru
niko ni ndora nenda ugite ona haha they were not worth it tukombe billions of shillings tushikire thĩinĩ wa venture itangihota kuriha mbeca na ko thirikari ndĩbatie gwĩciria ta business person ndĩbatie kuhura biashara investment cia itibati gukorwo cigĩciria horo wa faida bũrũri ũkomba no muhaka ugie na andũ mareciria ta andũ hũria biashara ati hara tuikira mbeca ici no cicoke na tuhote kuriha na itigatuhinyĩrĩria anyway budget utuika no yage kuhetũka nĩ ũndũ mũritũ mũno ungikorwo bunge ina control ya majority na majority la support the executive through today as it is President William Ruto gutire budget yake ingegwa mrengo wake tu onagea support on Azimio. President Uhuru Kenyatta gutire budget yake ingegwa one ngeagira support on the opposition then tondu ari na numbers ile the requisite numbers in the National Assembly. But having said that, as parliament fatiru gwiciria outside the box na niho twambiririo horo wa privatization ni ndirego na tutige ati kambuni iria cira make profit iria cira make hathara iria cira make faida icio nicio cibatie kwendio tondu they are very attractive to any would be investor. Riu kambuni imwe iko example yayo ni KPC aikorwo ki manage ni thirikari ni ra make profits up to 12 billion igi ki privatize run efficiently iku make mbeca nyingi muno turihe igoti ringi riganaine na riu na andu acio mararuta wira ku no marariha magoti so really yongerereke haya itire oro uguo twacoka ri nigetha tumendere tio ya budget ni ngumuria tondu nyuere muri abunge na maundu ma budget ni nyonaga muge participate muno makiria National Assembly deficit ya billion magana kenda ri ai ona budget ya mucie mushara wa ngirigana ri no ukihũthire uge income ni ngirigana no budget yaku ni ngiri magana maya meri does it make sense twacokereria mwana wa ni umeiye kwale antine sohweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Weta jeherera ndonajigwa ndauga ndukuingira thiini na ni ndariki wina ma jeherera ikiureka kariki twikirite tujeti turia nigetha mukorofio ucio ukanywa mayo hari orenda o haria meri ikinyite noho mukorofio ucio nywa mayo kritikathie kurie ne mukawa ni njui ni meguka guteithia mahira na mubango wako wa kurehe karani na mahira hamwe ugukorwo thukanite. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru oikaine gwoka ne uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana tucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Goko kwa
Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Loves Kenya. Muriega jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha wa ukwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thĩinĩ tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Roiro Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Tropical Toilet Cleaner is a strong liquid toilet cleaner that cleans and removes even the deepest stains. Its powerful formulation kills germs, removes stains, and eliminates all odors. It works hard to keep your toilet clean so that you don't have to. Tropical Toilet Cleaner with triple action formula removes stains, kills germs, and eliminates bad odor from Tropical Brands. After this harsh pandemic period, things seem to go back to normal healthy prices here at Naivas. Kama zamani kuna bundles ya kuchagua. Na kawaida bado wanachagua kunisumbua. Kunilenga kawaida. Mambo ya election tumemaliza, sasa tuko kwa masomo. Na ukiwa na mimi ya winter ni mambo ya Naivas reward points kutoka hapa huku kule kama before. Legit. System ya shule ngarudi kawaida. After all the drama over 3 years from pandemic to elections, finally it's time to go back to school the way it should be. With the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles. Reward points kama kawa. Selection ngwiko kawaida. Na kawaida uchokozi. Naivas Back to Kawa. Saves you money kama kawaida. Twacokereria ndona ciuria nyingi muno. Ingi ndona ciumite Kirinyaga, kama kangigetagwo Munyinya wa Mwai, he muritu ungi ndona etagwo Kezia, ungi ndona etagwo Phyllis. Kwanza ucio aranjuria kana Methu ni ari namba ya thimu, ndamera ni ari ya gukuhe. Munyinya arori atiriri, ugicokagia kiuria kiu ndakuria kia budget. Government institution ici cirenda kwendio ri kana irenda go privatize ri. Ati kwina riendekithia ria guci privatize gutari na watho raima bunge. Hau tiho riu ningi scandal cigukira. Ni kuri na that notion anaguo guga no notion kana meciria mariho tondu for it to pass then no mhaka watho ucio reho bunge tuweherie. Na ningeuga handu ha gwika guo tondu undu ria thirikari irenda gwika ni undu mwega. Ai mundu wothe ureciria rationally utareciria na njira ya gisiasa ati ni kwendio cirendio kunigetha andu magure inegene riu mundu ureciria na mwiciririe mwega ni arauga atiriri ni wega kwendio. Ni ngahoya tuko president no ajigue ni ngimwira etikire institution yo therenda kwendio kana parastate yo therenda kwendio reke bunge heane the nod to debate to canvass uhoro ucio twariria maundu maria tufati kwaririria tuheane report nyamucithie ciendio citheretio tondu bururi witu no atwikire bururi wathagwo ni katiba no gugathii igoti-ini twathondeka watho wa kuga ati ni tweheria bunge kuhitukia igathii igoti-ini gutwike ni twa negate our mandate our oversight na of course that's enshrined in the constitution. No watho ucio gatwika unconstitutional. So the best thing that I would advocate for ni ati maundu maria mothe thirikari irenda gwika mau ma kwendia kambuni cia thirikari
nĩ magererio bunge nigetha kugie na andũ maranĩrie kuthii gwĩkwo public participation coke ciendio tondũ there is no rationale ya kuga kambuni icio cithii na mbere gũkorwo ciũnĩtwo nĩ thirikari 100% tondũ itigithondeka faida. Right. Kiuria gĩkerĩ tukwaragia ũhoro wa budget deficit igũrũ rĩa bilioni 800 na mũkĩhĩtũkia bunge budget yo mutiũragia kiuria kĩa okay bilioni 900 extra ikauma kũ? Rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe wa Francis, gũkomba gũtirĩ thĩna na ndũkanerwo nĩ mũndũ gũkomba nĩ thĩna. In fact debt financing ĩkoragwo ĩ njega mũno angĩkorwo you are credit worthy na nĩ ũgũcoka wĩmenyerere mũno uge twakomba ũmũthĩ na tũrakomba na interest ihana ũũ na no tũhote gũtũma gũkorwo kũhana ũguo kana kwagĩre makĩria in the next so long. Mũngĩkomba gũcoke kũgĩe mathĩna ta marĩa magĩte kuma hĩndĩ ya covid, maguta makagĩa goro bara ya Ukraine na Russia, gũcoke gũtuĩke dollars cianyu reserves nĩ ciatuĩka management nĩ ciatuĩka mismanaged kana itinamenyererwo, gũkũgĩe na trading nyingĩ ũtuĩke atĩ mbeca nĩ cirendio kinya in black market. Ciringi ĩrĩa itũ twĩnayo ĩrĩa twakomba mbeca twakomba in dollars cia convert into Kenya shillings, ũguo tũkĩrĩha tũkarĩha na dollar ĩno. Rĩu he mbeca twakombire, heane example ya mbeca ta cia railways, standard gauge SGR bilioni 400. Hĩndĩ ĩyo cigĩkombwo ciringi yagũragwo ciringi 100. I mean dollar yagũragwo ciringi 100 or 98 or thereabout. That was in 2013-14. Mbeca icio tũrarĩha ũmũthĩ dollar ĩyo ĩmwe twagũraga ciringi 100 it's at 133. Ũguo yongererekete na 33%. Tironi rwagĩa goro nĩ ciringi itũ yaga value tondũ twaremwo nĩ ku manage to make sure atĩ ndĩna fluctuate. Koguo tũkarĩha nyingĩ gũkĩra iria twakombete. Tũkarĩha 33% more. Rĩu no ngũkwĩraga atĩrĩ harĩ maũndũ thirikari ĩbatiĩ gwĩka. Gũkomba gũtirĩ na thĩna na I'll repeat that for ihinda inene mũno. Make sure atĩ no stabilize economy kana ciringi ĩyo itũ ndĩna fluctuate to the extent atĩ tũrarĩha maita maingĩ ma gũkĩra ũrĩa twabangĩte kũrĩha. Nĩkĩo rĩu tũkĩritũhĩrwo nĩ mũrigo wa thirĩ tondũ hĩndĩ ciothe gũkombwo mbeca andũ arĩa maratũkombera no mũhaka meke due diligence marore kana we are credit worthy. Right. Methu ona thirikari cia county ihana ũguo thirikari nene ihana ukona county na budget nene no ina deficit na hii nĩkĩo pending bills cirakĩingĩha mũno makĩria. In fact thirikari ya county the only small difference ya thirikari ya county na thirikari nene nĩ atĩ deficit yao na rĩrĩa tũrarĩ na Dr. Nyakango control budget ndamũririe kĩũria tondũ we nĩ ũhĩtũkagia budget rĩ budget ya Nyandarua ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ihinda rĩrĩ maugĩte on source revenue yao rĩ mekorogota ciringi milioni 900 mbeca iria mekũngania county-inĩ ĩyo nĩ on source kwĩ iria tũkĩhĩtũkagia division of revenue bill gũkũ icio nĩ cia exchequer icio nĩ mbeca no nginya ciũke icio nĩ mwĩrĩtwo Nyandarua kũheo 4.2 billion na inyuĩ mwacoka mũkauga na ithuĩ nĩ tũgũcoka tũrogote milioni 900 na nĩ tũgũcoka tũheo conditional grant milioni 400. Ũguo ciothe twataranĩria 4.2 icoka 5.1 tũcoka tuongerera icoka budget itũ nĩ ya 5.5 billion. No mbeca cia exchequer iria mwĩ certain nĩ milioni 400 bilioni 4.2. Then mwatu kũrogota igoti rĩrĩa mũrarogotete previously mĩaka ĩrĩa yothe mwana tũra tarũ Nyandarua mĩaka ĩrĩa yothe tũra it has never been over 400 million. Ũguo ultimately budget yo no magakorwo mena shortage ya ciringi milioni 500. Thĩna nĩ ũyũ wa milioni 500 na no nginya county assembly itu ciĩtĩkĩre na control budget nĩ ndĩamwĩrire hau no nginya tũteithie mĩcara nĩ mĩrĩhe allowances gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ. Ũguo milioni 500 ciumĩte kũ? Milioni 500 ciumĩte gwĩ Gacuri ũrĩa ũrakire bara na mbia iria arakombire araka bara oĩ ekũrĩhwo bara nĩgetha acoke akarĩhe rũni no tondũ mbeca nĩ ciathira iria mũkũrĩhaga rĩ milioni 500 cikũnjagwo thirikari ikauga nĩ twetĩkĩra Gacuri twĩna thirĩ waku nĩ tũgakũrĩha mwaka ũrĩkũ mwaka ũrĩa ũngĩ ningĩ twathiĩ rĩ ĩyo nĩyo meta na gĩthũngũ pending bill. Mwaka na thirikari ndĩrĩ ũru yugaga nĩ twĩna thirĩ waku tarĩu ũngĩrora pending bill cia Nyandarua kwĩ mũndũ wĩragwo ithuĩ twĩna thirĩ waku wa kuma 2013 na tũtirarega no tũgakũrĩha tũgathiĩ mwaka ũrĩa ũngĩ makona deficit ningĩ ya milioni 500. So ultimately ũkaigua ta county ya Nairobi ĩno niĩ ndĩna privilege ya gũkorwo ngĩikara public accounts committee atĩ
kuma 2013 nginya thaa ici marorete gukinya bilioni kana rimwe thire wa andu marutite mawira mundu agathia gakomba na kigo kia gotwo ni mheshimiwa uhoro wa gukomba ni mwega muno tondu okay is a way of not oria twikaraga mucii ungituirio wendo ngiagathire angituirio ndagathire na ndingiagathire no thire wi maundu meri wa mbere mbeca icio ukioya ukamenya uratwara ku nigetha ukimenya atiriri haha ndatwara ri ningota kuona uria ngwika atia na wakeri uge na repayment mode ndukoe mbeca ucitware project-ini yako ni mwaka urenda gwaka wa ukomborithia wakinya wekira shata mbeca igathira uguo nyumba ndinarika na runi ndungihota kuriha ultimately nyumba iyo ni gutahwo na igatahwo na mugunda waku uria wagurite to mugunda wakire waku ndaika mwisho thirikari igikomba na hau niho ndireciria William Ruto no nginya na ni ndirona ni arorete wega muno no nginya akarora mbeca ici twakomba ri twacitwaraha na ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ ability itu ya kuriha ri ikinyitie ha because you see riu thina ona turagia ni ati turekora ni ihinda ria kuriha mathire ma bũrũri marihago January na mweri wa mugwanja maria maingi twakinya January bũrũri urogotete bilioni magoti maria mothe turihite bilioni ta 70 kana 90 mathire maria turendekana kuriha ni ma bilioni 200 maite mweri ucio so tugathie bũrũri ungi tugakomba nigetha turihe naguo twakomba tondu thiri wa naihenya ri naguo tukekirwo ina interest nene muno oguo raigwa maundu ma inflation na maundu maria maingi so painfully no nginya wa mbere twage gukorwo tukikira mbeca nyingi muno cia bũrũri project-ini itari na uguni na ni hakwa maoni makwa ngĩũrio hihi project icio capital icio nĩ kaci nene nĩ njega no nginya irorwo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga muno mũndũ ende muno gũthiĩ harĩ iria nene cia bilioni 200 ya gwetwo ri gĩtũmi nĩ kĩ toko niho kanyamu gakĩingĩragĩra riu hau niho 10% 30% riu hau niho ngwĩrire ũhoro wa nationalism ithuĩ twambĩrĩrie ta atongoria tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ wathani-inĩ na kiugo kĩrĩa wambĩrĩirie nakĩo gĩa kuga tũtiagĩrĩirwo gwĩkĩra bũrũri in the campaign mood andũ aitũ na nĩ ũĩ na nĩ wagweta they have been very beaten economy itũ yonete thĩna ũrĩa tarĩ yona ĩrutĩtie kũhũrwo nĩ covid yathira ithuĩ ta bũrũri turaingira githurano-ini githurano kirari so heated kirari so divided taruka county yo tuma Narok president ana 50% Raila ana 50% ugo ni bũrũri wari mugayanuku utiri biashara ingihotire gwikika ihinda riri we must create an enabling environment ona mheshimiwa Kwenya nyambĩrĩrie na gukwira he mundu uramutwarite cira-ini igoti-ini mundu ucio hihi angiaga gwitikira ati cira ni uratuirwo na uratuika ati Kwenya no mũmbunge ri athi kure macinani ri nake Kwenya handu ha focus na gwikira andu bara na kumekira thitima na kumekirira na kumahe basari kwamba guthie kwi defend riu bũrũri wothe wĩingire siasa-ini kiugo kia mwisho kirengira kugweta ni uru muno atongoria kumisiridi andu ndiroreire wega muno ndaigua mundu akiuga tarau turona William Ruto ethondekeire arenda gwikira IBC commission othe na maundu mamuhiriga ucio mweri 19 January nie ndari bunge tondu wira wakwa uria hetwo ni andu anyandara no aguthie bunge na ndarthomire watho witagwo IBC amendment ino irasainwo na William Ruto ni watho umite bunge na ni watho turakorire ona ti ati ni watho uraemanite na ithuĩ no gutwarithia turagutwarithirie na mbere na undu uria muru muno painfully kiria kiratuma njigue ruo ni ati ithuĩ tukidebate andu aria othe nyonia makiaria jakaranda mamatiokire bunge na watho uhitukagirio bunge nduhitukagirio jakaranda ona unginegenera miti iguru uge watho ucio ni muru kana ni mwega wage guthie bunge kugikorwo ukiarĩrĩrio maundu ma maendeleo ma Nyandarua na ni ndirarĩrĩria kuria bunge na nikuo mbeca igagirwo ndathie mathiko-ini ngathi kumera barabara cianyu maĩ manyu ingĩkorwo ndĩ mũtongoria ũrahetia watho ũrĩa tũrahĩtũkirie just to clear the air tũraugire andũ a kanitha mekũruta andũ erĩ public service commission ĩrute mũndũ ũmwe parliamentary service commission ĩrute andũ erĩ Law Society of Kenya ĩrute mũndũ ũmwe political parties liaison committee ĩrute andũ erĩ mũndũ ũmwe ni andu gurubu kando irarehe mundu na ona president wira wake ugako uria wira wa be more of a point than Kwenya how tondu ni mundu gwetwo Methu ni amagweta aigana ona ria andu members mugwanja selection panel ire ka recruit IBC commissioners direct ni ati president ena control ya public service commission parliamentary service commission abunge aingine ya Kenya kwanza hii no gukoneka
out of 7 president no agĩa na control ya andũ at least ana arĩa makaingĩra selection panel. Naturally reke ngwĩre Gacuri, this is a political process, a very political process. Na nikionaga campaign cigĩkwo nigetha mũndũ arũe bara hĩndĩ ya gĩthurano o make sure no wagĩa na kĩndũ gĩtagwo control. Ũngĩhota kũgĩa na control ya maũndũ mothe hĩndĩ ũreka campaign gũtuĩke ta rĩu ambunge othe mathurwo nĩ kĩama gĩaku tondũ nĩyo bara ĩkoragwo ĩho, good for you. Mũndũ ũrĩa wahotwo ndarĩ mũnyaka na ndeke ũrore kuma kũrĩa tumĩte. Gũtirĩ president ũthurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtarĩ wageria gũkorwo na control yothe ya maũndũ mothe nĩgetha akorwo na ihinda ihũthũ agĩathana. Na hi mũndũ ũrĩa waritũhirwo hanini no Mwai wa Kibaki tamu yake ya kerĩ. But the rest of the presidents arĩa makoretwo they have had it easy. Tondũ tarũ ngoro wa mũndũ ta Uhuru rĩa kwaritũhire athire akĩgira mũndũ gwĩtwo Raila makinyitana maikona na sweeping powers na control ya honge ciothe ũrĩa mendaga gũthiĩ nĩguo gwathiaga. Rĩu no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ we have a president who has a majority in the National Assembly, who is he's been able to bring his other institutions together akona control yayo. Na gũtirĩ watho no mwe rĩu ũngĩũka bunge ĩrĩa ũtarĩ mũ favor. No gũtuĩkire nĩ kwagĩa na ngayũkano thĩinĩ wa kĩama gĩake gĩkĩ aratha. Gũtuĩka nĩ mekũmũkararia, you know, but it will be very difficult. So from where I sit, I think kĩrĩa kĩratũma na advantage nĩ atĩ nĩ ahotire gwĩka campaign ya hotire kũmũhe andũ maiganĩte kumake akone changes thĩinĩ wa watho. Tarĩu watho ũngĩũka bunge rĩ ora tũgĩtira tũkĩnegera tũkĩbinga andũ arĩa tũgĩtagwo Azimio rĩ tũbinge tondũ nĩ wega mũgambo nĩ wakĩiguĩka ĩ kura ya ikio watho wahĩtũka rĩ what else nĩ negotiation ĩrĩkũ ĩngĩthiĩ gũtuĩke rĩu nĩ gũthondekwo watho ũtekũgerera thĩinĩ wa bunge ĩrĩa ĩna majority ya andũ fulani. Na nĩkĩo niĩ njugaga siasa agĩkorwo mũndũ nĩ enda gũ succeed kĩndũ kĩa mbere no mũhaka ũkorwo persuasive, kũiguithia andũ nigetha makĩrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa ũrenda ĩrũmĩrĩrwo. Tondũ ndarikana hĩndĩ twarĩ Bomas, President William Ruto akĩra andũ nĩ ndĩrabinga document ĩno na niĩ ndĩrenda mũndũ anjiguithie tondũ rĩu ndũngĩkĩnjoera thimbo njiguithia kĩrĩa kĩngĩtũma ndĩmĩ support. Wanjiguithia rĩ I'll be on that page because politics is about that. Agĩkorwo kũhũthĩra gĩthũri na inegene na kũnja na ndũracirĩra harĩa cirobatiĩ gũcirĩrwo then you'll have it rough. Tarĩu ũguo mheshimiwa agweta my senator Methu rĩrĩa debate ĩra-debatwo thĩinĩ wa bunge ndũrĩ kuo. Hĩndĩ yauma na time ya kũlombeo na kamĩtĩ-inĩ rĩrĩa maũndũ marekĩka ndũrĩ kuo nĩgetha ũkĩre andũ atĩrĩ by the way kaũndũ gaka mũra tũkĩhetũkia gatigega tondũ rũciũ rĩ tũhota gũgekora twĩ on the receiving end if the majority reke twethe ka ground ka level ya gatagatĩ tũiguithanĩrie. Kwaga ũguo gũtuĩke ũthire kugĩrĩria you lose it all. Na nĩ ndĩreciria atĩ it's about time bũrũri ũyũ naguo ũsober up siasa ici nyingĩ ciehere. Tarĩu Raila gũthiĩ rĩu maũndũ mau arathiĩ maandamano mena secretary general wa kĩama gitũ gwĩtwo Kĩoni inegene rĩu rĩtigũteithia bũrũri rĩtikũmateithia nĩ gũthũkia kinya harĩa hihi mangĩrathondekire na mũgambo ũcio. Tarĩu there are so many things mara challenge and which is okay to challenge the government because they are the opposition. No ũgĩchallengeaga look for a way tondũ mbere opposition andũ na majority persuade nĩyo mbinu ĩrĩa ĩhũthĩkĩte mũno nĩ experienced politicians ya persuade na hakagĩa na kaũndũ karaoneka kena gĩtĩo ũkahenereria andũ arĩa kinya makaingĩra nĩyo ingĩ no ũkaigua no wamahota tondũ wamahota na njĩra ya gũthikanĩrĩria. So really issue ya atĩ president nĩ gũtuĩka favored it is likely so na gũtirĩ na thĩna tondũ nĩwe mwene thirikari. That is why people do campaigns nigetha mũndũ agĩe na control. Methu tũgĩthiĩ break-irĩ ngũhe ndagĩka ĩmwe ũcokie kĩũria ta kĩu ũdoria mũndũ gwĩtwo Kwenya-rĩ hihi ndereti hena justification ya kuga president nĩ ekwĩyenderera na commission ĩrĩa gũthondekwo kumana na selection panel ĩno hihi nĩ ĩkamũbĩva ona gĩthurano kĩu kĩngĩ. By the way ona ite kuga kana nĩ kamũbĩva kana ndĩkamũbĩva-rĩ from experience tondũ ithuothe nĩ gũthoma tũthomaga katiba gaitũ nĩ self healing. Majaji marĩa ma-appointirwo nĩ Uhuru nĩmo mateanĩirie ũhotani wake. Majaji make marĩa a-appointire we mwenyewe tondũ watho nĩ very clear. Aya metagwo Cherera 4 arĩa hihi moetwo na makĩrĩ majority na marĩ majority hihi memwe no mwe matiahotire ku penetrate
katiba tondu uria gakoretwo gathondeketwo negative self healing hari undu gathiaga o we mwene na kiugo kia gwetwo ni mheshimiwa ni giki na hingo ciothe tugithondeka watho ni wagirwo gukorwo giciria watho uyu beyond we mwene hindi ria we utagakorwo wikuo na gitumi ni giki he mbeca ciahitukitio ni bunge ria iriga cietagwo Senate Oversight Fund na igekirwo budget-ini kiria kiatigitie guthondekwo ni kindu gitagwo regulation igithie kamiti-ini itagwo delegated ya National Assembly chairman wa kamiti ya delegated etagwo William Cheptumo hindio bunge akiuga andu acio metagwo senator matiagirwo kuheo mbeca cia oversight to ni andu oru muno na tondu fiti niguo ikoragwo hana riu Cheptumo ni senator aturaga ugaga nie manenie ndekirio go nangi mathina mayo rona ndinamo na nie ndekirio uguo ona matho maya turathondeka ona maingi taru maya ma IBC hihi mayo rona makinegena about 5 months ago or 6 months ago andu aria me Kenya kwanza ni umanegena makauga matho maya murona mukihitukia ni megutuhatiriria na waya riu memwe na uyo akioni makauga matho maya ni mumega ni megutuhonokia kuma kwi mathina maria manakorwo mekuo no hare riu thirikari iragikorwo tio makioya yo ni andu angi riu makona riu hihi matho macio meka atia but ta mundu wacirie debate -ini yo I think because this is a political process uhoro wa oyani wa commission ya IBC ni uhoro political ukorwo ni turatigirire ni tura strengthen especially political parties reason ucio ni undu mwendironire is a very major win in the amendment na kuga hii ate president ni ukorwo na hinya na Public Service Commission there are reasons as to why hena aria nao meko argue wira wa Public Service Commission andu aria othe mandikitwo aruti a wira thirikari urio umathithuri magakona ni makinyanirie ikiro ni Public Service Commission so tugikona turagikira andu magithura commissioner na tutina mundu uthurima kana makinyanirie ikiro ri hihi nona ntuko tugikihithia he mubunge wa kure Kitui Central Makali Mulu Dr. Ndaigwire kiuga atiriri Mombasa hii kana uguke kiundu ta kiria kiari 1997 IPPG ciama cioteti cikare metha iguru ciuge commissioners nia nigetha wewe Jubilee na kemetho UDA nduri hindi ukauga hau thutha ati ni keiro yetu ari hau ugicagura commissioners. Well, is that fatal imagination? Tondu hindi o kwari 1997 katiba yari njuru yari katiba yari ya mundu uria urathana niwe katiba. Today we have a constitution that is a person who is alive na uguo raigwa mheshimiwa kiuga katiba ira twinayo umuthi ndiretikiria maundu ma muthemba tocio tiga president akorwe so magnanimous akimenyage na wathani wothe no hoti atiru gucoke gutwike ati ahetwo mandate nene uguo riu atiambia gwiciria horo wa kiama kia Jubilee kina Jumbe 28 ODM iramuhura na ati bru maikare thiru magwete ne mekuga no ugatwika commissioner. In fact maundu magiona ti important makoro memega muno andu makiaria thiini wa siasa ihi ati perception nigetha kuoneke ati referee ni fair ukihotwo githurano it doesn't matter no commissioner. Yeah, sure. Ni Kwenya wa Thuku ndathurwo na kiama kia Jubilee gitu kaida thurirwo ni kinane gite kiu kiari mari na bata muno andu aya UDA. It is because IBC was very fair. Jiafatara na kumenya returning officer no ni ndabatara guthie mashinani jaririe Wanjiku ndimuiguithie ndimure wathura ndio na wathura na kiama kiriku ni gukurutira wira ndikahurana na uria ugathurwo atuike president ni thura uria murenda ndeto icio na niho ni ndirenda kwirona andu itu metikire atiriri thirikari iria ikuo ikoragwo na hinya muingi muno kwanza katiba ino ya majority na minority tondu ni ya democracy uria president arenda guthie in most cases ni kurithie guo atangikarario na igoti ultimately oguo auga ri tungithondeka horo wa ciama kungirwo andu a Jubilee tondu murenda 28 hei commission omwe na inyo andu a UDA tondu murenda igana ria 8 na inyo hei commission atano so ultimately niguo tungimahatiriria muno makiria reke twambe twikirie hanini twacokereria ri he andu maranjira no igwo ria Kwenya araria ni tondu arari State House riu koguo mugambo ni ucenjetie nikio raigua kiari uguo twacokereria ni ngumuria kiuria kiu. Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Hii vita sio ya Raila Amolo Odinga. Kwa tumesema Ruto must go. Ruto
Mbũtũ ya Azimio gũthing'ĩrĩria na kuga nĩ yatunyũkithirio ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Mambo ya handshake, rais usikubali. Hii hawapati. Hii ni ya wananchi wa taifa letu la Kenya na ni ya vijana wa taifa letu la Kenya. Here there is nothing for selfish people. President Ruto na mbũtũ yake kuga matigũtabebio nĩ mbũkĩrĩra cia mwena wa mũng'ethanĩro. Ngari rĩrĩa irahetũka ciroka ikombora rũkũngũ na rũkũngũ rũu rũgatuĩka rwa gũthĩnio na ciana gũthoma cukuru-inĩ. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ kĩgiĩko kĩa mũingĩ wa Kiambu thutha wa barabara iria ciakagwo kũrũgama. Just listen to your life, it's talking to you. There'll always be a light that's running through you. Hello, I love you. Hello again. You are my sunshine. Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete wĩka mũheani Ngai akũrathime. Rĩu nĩ kimũthee atĩrĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa ndarĩ kĩici kĩu ũrĩa ndĩreka na mũrenda mũnjĩre kuwethi kwĩna taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore kũndĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio ku nĩ mbana kaĩ kũrĩa tũrendia 550 kakwĩna kũngĩ ĩni haha makuta ma phase 2 na kuona kũ tũrendia 350 na deposit no igana nĩ igana rĩmwe ici gĩũkayo mweke ũkarĩha kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ, na thogora nĩ kuma 400, 450 na 500. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie. Rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Oka Uni City Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ taitũ. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Watho na mĩtaratara kũhũthĩka. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management,
culinary arts, pastry and baking, all dominant tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ tũkwendete wĩkamũheani Ngai akũrathime. Message nĩ nyingĩ mũno ndĩrona hekada ĩtagwo Miano ndĩrona nĩ ararĩrĩria ũhoro ũcio wa parastatals imwe kwendio kada ĩtagwo Sir Nixon Mburu Ndugire kuma kũrĩa Kĩndaruma nĩ mwageithio nĩ madamu ĩtagwo wa Karura wanyu ndiũĩ kana mũmũĩ mahunjia rĩu rĩ ndĩrenda tũhinge nderetio na kĩũria ndona Kwenya kĩũrio mũno atĩ Kwenya we ũrari ũguo tondũ nĩ ũronirwo State House mwena bunge angĩ 11 arĩa macagũrĩtwo na tigiti wa Jubilee kakũrathiĩ atĩa Francis reke ngwĩre kaũndũ as a political leader I do not represent niĩ ti ndĩ wakilishaga niĩ akilishaga andũ bunge nikĩo njĩtagwo mwakilishi wa Kinangofu etagwo Kwenya wa Thuku ũguo nĩ thikagĩrĩria andũ acio ũrĩa marenda tondũ andũ matitongoragio na njĩra ĩrĩa maraigua ti kuo mangĩenda gũkorwo tondũ niĩ mandwarire bunge handũ-inĩ hao nĩo mabatiĩ gũkorwo bunge in essence ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ thikĩrĩirie andũ a Kinangofu mũno na nĩ ndĩmoĩ nĩ njiarĩirwo kũu maranjĩra ũndũ ũmwe we nĩ twagũthurire na tũgĩthura president wĩtagwo William Samoei Ruto na tũgĩthura governor wĩtagwo Badilisha na tũgĩthura senator wĩtagwo John Methu na tũgĩthura woman rep wĩtagwo Mami Mwega na tũgĩgũthura na ndwarĩ raini-inĩ ĩyo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana tũkwenda wĩke atĩrĩrĩ wĩrutanĩrie mũthamaki ũcio twathurire rutithania wĩra nake rĩu ndamathirikĩrĩria manjĩra ũguo ndingĩrĩa marĩgu nĩ tondũ nĩwe wĩna kĩbeti kĩa bũrũri na to ũguo tu President William Ruto gũsucceed gwake nĩ gũsucceed kana ũhotani wake thĩinĩ wa wathani nĩ ũhotani wa andũ akwa Kinangofu to kwagĩa bara njega kũrĩa arĩkorwo akĩheana bara gũtuĩke nĩ yaheanwo Kinangofu ĩyo nĩ success yake na nĩ success ya andũ a Kinangofu ũguo no mũhaka tũroe maũndũ na njĩra ciothe no ndĩreheria wĩra wakwa ta mũmbunge wa oversight tarĩu no igua ndakwĩra ũhoro wa parastatal ndingĩenda president ecirie ku privatize kana kwendia kambuni cia thirikari atagereirie ũhoro ũcio bunge tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ wa oversight harĩa arabatara kwĩrwo ma nĩ ndĩmũĩ akorwo kwĩ mũndũ njũĩ ũthikagĩrĩria nĩ President William Samoei Ruto na kwĩna gĩtũmi compelling ya kuga atĩ hatirĩ bata wa kwĩrĩria bunge nĩ egũtwĩra na tũcoke twĩre andũ aitũ oro ũguo and that is the reason it is so easy kũrutania wĩra na President William Ruto ona ũkĩra ma president barĩa manakorwo kuo tondũ akũheaga space yaku ta mũtongoria agagũthikĩrĩria makes our work so easy niĩ no ngwĩre the last 5 years ndirarĩ bunge we never at one time got an opportunity ya ku address president ũrĩa ũrarĩ kuo tondũ kũrĩa andũ matũmire ahane ta captive wao rĩu tũtihotaga kũmũhe ũhoro ũndũ wa gũtũthikĩrĩria igue andũ nĩ atĩa marauga kana mareciria macinani andũ a mamũkinyagĩria ũhoro matiamũkinyagĩria ũhoro ũrĩa gwatariĩ tarĩu hĩndĩ ĩmwe ngwĩre Francis nĩgetha wone where we are coming from and the reason as to why I must work with the current president twathire Sagana ukĩgĩa na mũndũ wĩtagwo wa Kahiũ na harĩa arĩ ndeto ici ndĩarĩa nĩ ciama nĩ weka presentation na weka presentation maũndũ marĩa thirikari yachivĩte thĩinĩ wa kĩrĩma at one point president ikaragwo ũguo njikarĩte president ũngĩririkana nĩereta kũmũ-imitate mũno tondũ nĩguo agĩkaga wa Kahiũ akiuga thitima thĩinĩ wa Mount Kenya
connected it is at 87%. Ngiona president yeko ugu akihura ruhi ni etikia na nie ngiuga ui maheni tondu thitima tigari ona Kinangofu kundu kuria thitima hi at 87% no gakiambu haha Kiambu town na Gatundu south kuria kungi guothe thitima gutiri kundu ikinyite level yo even in towns no president tondu da utiri mundu wa kumwira mari kana hi andu ni ma make sure ndaragikinyirwo ri agitikia. So the reason as why I'm working with this president ni tondu ni athikagiriria, ni tondu ni oragia kiuria, ni tondu ni akurungaga kahora, akurungagirwo hau kahora, ni tondu ni mundu uraigua ndeto iria cirathi na mbere kuria macinani. Uguo andu matikaigwe thina mamenye ati acio marari uguo ni andu ara mendete hindi ciothe ciaza cia ngarari. Na ni ciaza cia ngarari ndingiciika, ngararagia haria ndaigua hatiri na kihoto. Ndaigua mundu iria ria ni riambia ku addresso. Taro iria ritu turendia ciringi between 45 and 50 shillings. Tutire twendia iria na bei teyo. Turanegenire 5 years iria rikiuma Uganda na kura kugire umaga ria mutu. Tukerwanga iria production ni ongerekete muno thiini wa thina ni maheni. Riu iria turarendia bei njega. Uhoro wa andu ara mari magawaru ni uragiria ku addresso, you know. Maundu mau ingithie gafinge nigetha gutwike ati ndirafinga thirikari. Methu kiuria ni riri. Hihi abuge akina Kwenya na the other 11 MPs maronekanire na president na deputy president ukego kugina discussion ya ni kuhotomia mwena wa mung'ethaniro, ni kuhotomia opposition. Nigetha juke ha kuhotomia opposition gwenda kwamba kugo nie ndi muikia wa kura wa Kinangofu gituo kiria njikagia kura gitagwo Mucibau itura riria ni nyumite ni Njabine Karomboithi ni ko nyumite specifically mweshimwa ni oi na mubunge wakwa etagwo Zakari Kwenya Thuku na neuga ati ni athikiriirie mugambo wa andu a Kinangofu. Nie ndi muikari wa Kinangofu, mugambo wakwa ni ati mweshimwa Kwenya uyu na twi maundu maingi muno twaritie na mweshimwa Kwenya no nginya etikire o Ngai uria wekirire andu a Kinangofu meciria ma kumuthura we no wekirire andu a Kinangofu meciria ma guthura nie na guthura Badilisha na guthura President William Ruto. President William Ruto arugamite itura ria Karangatha ni atwirire bara ya kuma handu hetagwo kwa haraka guthie Karangatha yumira handu hetagwo Kinamba. Hihi mweshimwa Kwenya hihi na no kore ngidakire mucemanio ucio ri ni gukimu bypass to kumu bypass na barabara ne yake kana egutwarira andu a Kinangofu ati bara na ni mabataire bara yo. Mweshimwa Kwenya ni oirire atwa na president ni araugire ati ni kwenda tu revive kiganda gitu gitagwo Midland. Kiganda kia Midland gikoragwo na tani 16,000 to 16,000 tons cia gusto waru na ni amenya andu aitu Kinangofu mangigia na kiganda kiu ni meguteithika muno. Riria tuguthina mweshimwa Kwenya tondu turikanire thegera igire itire magone mwaturi. Riria tuguthie ku atoni general nigetha tumenye status ya cira tondu menye ni thirikari itwarite thirikari cira igoti-ini ri nigetha kiganda kiria cira wayo weherio nigetha tugie na takeover nigetha thirikari ituteithie ri angiaga atia gukorwo akiruta na thirikari wira na ni wina hinya wa gwika uguo. Mweshimwa Kwenya ni oi ni turi na thina wa gukorwo connectivity itu ya Kinangofu na ni njiguagira mwanake uyu thari mwe ndimwite mwanake uyu ena ward 8 na counterparts ake othe ara mena Nyandarua uria wina nyingi muno ena 5. Uyu agikira thitima transformer imwe no wakara wagikira transformer imwe ugagirwo gwikira 3 na tondu thegera igirite magone mweturi ajira ndimuteithie tondu wa Kinangofu ri na nie ndi mwena wa thirikari ri transformer kurutwo ku ni mundu raikia mahiga maku ga maandamano thitima egwikira arutite kuna. So in principle uria kwenda kuga mandate ya abunge acio 11 mamerutite kuma ku muingi na mundu angiukira na mutu taru kioni no okire tondu ndari na ino mandate yake ndari mundu muhete no okire uga maundu maria kuga ainuka ningi akome rucio no okire uga ningi ndathama ku ona ninguthi na kuria kungi no mandate ya kuruta wira na lobbying ya resources cia thirikari tondu resources cia thirikari they are very scarce. Itikoragwo cigitwo handu ati nikugania tita CDF regana o constituency ciayo resources cia thirikari ni kulobiaga tugatugera na Kwenya ni tuthie kwa minister wa taraihu ni turathi na kwa minister wa energy tukahe transformer nigetha wahe transformer 5 na ni he transformer 5 ugaira igire icio ingigiro ugahe kuria kungi ni lobbying ikagwo na kuria gwikagwo lobbying ni gwe thirikari na thirikari itokoretwo ni William Ruto. Uguo mundu uyu amekete the right decision ni undu wa ona kwira gwa tiriri mutumia mugiri ni omagiriria kuhurwo ni murume ni undu wa ciana ciake ithome nginya rira ikarikia. Riu aiko maundu macio aracambio ni undu wa gukorwo ni athire kuria State House nimo
cost yake ya ukorwo ati ne uteithia andu akina ngobu ri we angitarota mutumia mugi ukiririria makofi ma gucambio nigetha andu akina ngobu magie thitima magie mathomo magie maundu maria mangi na magie bara na maundu maria mangi Kwenya tukiinuka ri twanona hau mbere ciama atongoria macaguritwo na kiama A moneka makiruta wira na kiama B magaikio nja ni uririkana hende kwa na nyamwe etagwo Jubilee Purge hi ndironie kwina atongoria mari ku Sabina ni deputy minority whip kwina directio ya hi challenge yo na keri ndiguo mukiuga ati ni murarehe directi ya kuheria amwe a atongoria aria mari kiama-ini kia Jubilee. Is that true? Uhoro wa kuheria atongoria twambe tweherie nyambe njuge hakwa haria where I am ta mubunge within wa kiama kia Jubilee kireko gikiri murengo Azimio kiama so to say is that agreement gutiri hindi kuriaga bara icio na tugika maundu maria tureka ma go support thirikari. We know the price that we supposed to pay, ni twithogora tukuriha na gutiri na thina kai gukorwo ndi kamite A kana B kurongera value iriku kuri mundu wa kina ngofu oversight role yako itakiherete ona gikorwo ita thini wa kamite ona imwe thini wa bunge na ngoro ndi na kindu gitagwo independence of mind ati ni kuhota kwaria maundu maria afati kwaria na gwika maundu maria afati gwika mothe maregu na mundu wa kina ngofu. That is what matters most. Uhoro wa debate no ya ati andu ni marenda kuherio ciama ni andu maretigira ciruru ciao tondu maramenya ndeto iria mararia itiri gaine no ria andu aria mathuruo thini wa kiama kiu citari to tru mundu thuritwo thini wa Mount Kenya kana any other region na kiama giki gitu kia Jubilee ni mararora andu ao kuria mari na uria mangienda gwikwo. We represent the people aria marauga na aria maretigira kweherio thini wa maofici. In fact benefit ira yothe marona tondu kwina bunge mathuritwo na kiama kiu akorwo kwi mbeca cia political party cikugayo na cirigayagwo tondu mena strength ya abunge magithuritwo na kiama kiu akorwo kwi mbeca cimonaga cia subscription ira turihaga monaga ni tondu kwina mubunge urariho mushara akariha kiama kiu. Uguo tukumera mahorere gutiri mundu ina bara nao uria tuthe kwenda meke ni ati matu dictate ati twike undu muna na undu ucio tiguo wega ina na witikio witu as a people and even the people that we represent. Right. Ni undu regera kuga ni uyu hihi tondu ndamenya ni kwinuka turainuka ingenda hihi kwareria muikari wa Nyandarua ndimwire ona kwagea na maundu macio maingi twaririria hario maundu maria ithuita aria muhete wira turageria gutindika kwa muhiano thirikari iria nene mundu mite itumite makiria mafatariza mihuko 10,000 kura Nyandarua na ngaria na governor ngamwira tondu andu matihota kugira fatariza karau ni ire hareho hakuini getha andu mahote kuhanda na ihenya. Thirikari nene mundu mite ni county assembly ya Nyandarua ni tumite petition na mheshimiwa Kwenya ni oi ikamituma kamiti-ini iria mandumite ya senate tondu kuma mandumite wira nigetha tutigirire ati ni twarora kiria gatumire tenda ya barabara itu ya kuma ndunyu njeru uthie ihithe na maundu maingi muno turarumirira undu aingira kumera ni ati no nginya magerie ku sift muno mukamenya ihinda ria wira ni riri ria inegene ni riri ria siasa ni riri mundu twamuheire wira uyu akinyitie wira uyu no ta wira uyu hena gwa kibarua mundu akoragwo athimeirwo Kwenya ni haha Methu ni haha no commitment ira tuheanite ni ni sana twa kaunti ya Nyandarua no ni mubuga wakwa na ni moi undu ria ingenda twike ni kuruta wira twi hamwe. Ucio ni undu umwe njikirire muno mbere ya gukorwo ati ni kuruta wira na bunge yakwa othe atano woman rep na governor no turemwo ni gukorwo ati tugikiri no rata hakuhi muno tondu wa meana ni ngimurora ni getha ndakahuthire mbeca uru. Uguo no tugithie uguo haha na haria. Thank you. Nimucokerie ngatho muno Zakari Kwenya Thuku mubunge wa kuma kuria Kinangofu na John Methu niwe senator wa kuma kuria county ya Nyandarua. He mundu waku kwanyu Nyandarua witagwo Gathoni wa Njihia arauga ndocio kuria gwitu me mbere muno na nima no wa kuria Nyandarua na andu aingi muno ndona matumite messages aingi muno andu aingi na akurino eri ni ndona mandumira messages akurino acio ni Zakari wa Ndaro na Stefano andu aingi pio matuma ndumiriri na akurino eri riu ndimucokerie ngatho Karo wanyina wa Mbeci aranjira tuinuke tugacemania kiumia. In the meantime rucine tucemanie haria Eye of the Writer Inoro FM mugiana kiumia kiega Ngai amrathime. Abunge amwe ndona magithie kuria Mombasa kwina post election seminar ikahigurwo kuma muthenya wa rucio twakorwo tugikurehera ni President William Ruto twakorwo tugikurehera directio ni ki marauga kurathi na maundu ma muthemba ucio o tugitanyaga selection panel ithondekwo na hii ndona tagacira karia ga CAS tagagatuo muthenya wa rucio no tugaikia maita tuone. Ngai amrathime. Asante.